No wacokire gucoka guka kuona ciana ciaku thutha miaka igana? Au ndani nĩ ta hakuhĩ miaka 12. Miaka 12? 12. Aya ndatigire marĩa nini aya ngicoka guka nĩ mahikanirie. Rĩu rĩ njũrie atĩrĩrĩ rĩu mũgĩka ũhiki? Tũgĩka ũhiki. Mũthenya ũngĩ Jumatatu twatĩ kiumia taringĩtwo ngahana kĩrĩa. Ukahurwo bara thutha wa ũhiki? Bara gũthiĩ thibitarĩ gũkoma na tũrekire ihiki ũhiki. Haha rĩ kĩmũtĩ haha kĩarĩ kĩnene mũno mũgũnda-inĩ ũtũrigainie. Ngari ĩgĩthiĩ kĩenja irima ĩkĩhana nyũmba. Ndaiguanĩrĩra mũrĩmo ũrĩa ona ngorwo kwĩna irio nyũmba ndigũtiga ndahe ciana. Ngoya magũrũ ngathiĩ ngaingĩra kĩrima-inĩ kĩu. Na nĩ ũtukũ nĩ thutha thaa 8. Ndarĩ na kĩmwana kana kongaga getagwo Mwangi Mbũrũ. Twathiaga tũgakoma hau na ndũngĩigua gakĩng'ora ona ngĩtinda gĩtwetha. Aya nĩo marĩ ruo-inĩ. Niĩ ndagĩa ngĩmenya nĩ arĩ na mbara ndaumĩte nda icio. Cio tuko? Nda. Mũthuri aku akũhũrĩte nda inya ikoima? Tondũ gwathiaga atĩa? Rĩu ndakĩendaga ngĩehere ngiuma gũkũ thĩ. O wagĩa ndaga kũringa? Ikoima? Ikoima. Ngathiĩ ngohererwo rũĩ. Ĩno githĩ ti ya Njahĩ mbura? Githĩ ti ya Njahĩ? Okorwo nĩ mbura ya Njahĩ ũrĩa yaraga ĩiyũraga rũĩ. Kĩngĩ gĩathecereirwo harĩa na kĩrĩa kĩngĩ mũrĩmo ũyũ. Ngohwo moko. Tũkohwo? Ngohwo moko macoketio na thutha. Nĩ ũkũhota kwĩyohora? No rĩ rũĩ na rũiyũrĩte rũkagega na ũguo. Maĩ magũkinyaga haha wekaga ngingo hau matikaingĩre kanua. Nũ wagwĩkĩra ihu rĩa mũthuthuo? Ona ndingĩkwĩra. Ndatũraga narĩo. Na Ngai akĩrĩ mũnene ndarutaga wĩra ndathiaga kĩbarũa ngaruta wĩra onayo. Ihu rĩu? Reganaga ũguo. Nginya andũ makanjũragia ũgaciara rĩ. Karĩ maũndũ ma ngoma mau kana nĩ ndũĩ? Mau nĩ ma ngoma niĩ ndoigire nĩ. Nĩ ndekoimba? Niĩ kaimba no maĩ me mwĩrĩ kũrĩ na thakame. Mathĩna marĩa nyonete nĩ maingĩ o nyiranĩrĩire ũguo rĩ. Njoya rĩu irebe rĩ ngiuga njoya rĩu njigĩrĩra mũtwe rĩ ngĩigua kĩndũ kĩumĩte haha gĩkĩambata nyinamĩrĩra ũguo ngĩka ũguo. Kĩnyamũ kĩrĩa kĩagũire pa gĩkĩaraha. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩmeko wakwa nĩ namba kũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbarĩ ya Marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Mũrang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũndũ gwĩtagwo Gaitega nĩkuo tũkĩte gũkũ ũguo na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere na gũtuĩria na njĩra ya gũsubscribe na njĩra ya gũshare na njĩra ya gũcomment. Cokagia ngatho cia mwanya mũno na tukahoera Ngai akũrathime thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoragwo ũgĩka. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩrĩa thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Morio family, the only family with positive vibes. Tũheaga mweke wa kwĩyaria kwĩitũra na mũndũ wothe akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Hihi nĩ ũrĩ wa introduce mũndũ ũngĩ kũrĩ family ĩno aga-subscribe na ũkamwĩra anyitanĩre hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe. Ĩtĩkĩra ku introduce somebody else to this family nĩgetha subscribe na family no tuke akũrwo kĩneneha na maũndũ maku mothe nĩ megũtuĩka mako makĩgacĩra. No wega ngũrikane twĩna andũ a mwanya mũno arĩa mathiĩ na mbere magĩtũnyitĩrĩra, andũ metagwo Marvel Hill Safaris na nĩ waya
Mavohi Safaris wira ono gutiga ni maguthondekera thabari cia guthii kundu kuria guothe ungenda guthii. Ungenda guthii Mombasa, ungenda guthii Diani roku Mombasa-ini, ungenda guthii kundu gwitagwo Masai Mara, ungenda guthii kundu gwitagwo Massachusetts, ungenda guthii kundu gwitagwo Dubai, ungenda guthii Malaysia, ungenda guthii kundu guothe ungicire nginya Masai Mara kundu guothe ungenda guthii. Mavohi Safaris meho nigetha gutiga ni magubangira thabari ciaku cia guthii kundu kuu guothe. Na nigo kurukiria na ndungata igie kuo nigetha gubangira thabari itha hindi ya Easter ona kana hindi ya Christmas nigetha wambie kwibanga nigetha maundu macio mothe matuike mako makigacira. Namba cio cia thimu cia hau nigetha gutigira maundu mothe ni matuika mako maikinyanira. Imwe ya maundu mana mothe tukorwo tugika thiini wa family ino ya Gwakana James TV ni gutigira tuthacenjia miture ya andu o tara kungihotekana kuma hindi twambiririe wira uyu thabari ciothe iria tuthiite ni tukamucokeria ngatho ni tondu muthite na mbere kwa mukirugama hamwe na ithu kumwe gwa kuria twanathie na kuria turigiriirie kuma hindi twambiririe ministry nyumba itu ya 60 kuma hindi twambiriirie gwakira andu ra matehotete na nyumba iria ciothe ciragwo nigetha gucokia na guciokiria ya 60 ni ya gukugwa cucu wa Njomora nikuo tukite guku muthenya umuthi nigetha tukorwo tukinyitani hamwe nake tukwe update ya nyumba ino menye haria rikite haria kinyite then turikiririe na twambirie gubanga nigetha tumuhingure nyumba yake nigetha tumutige ena thai wa Mwathani. Karibu sana. Thank you very much. Gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ruthi na mbere na gutuonia cucu wa Njomo twi nake ha thiini wa gikaro giki wi mwega ndukigeithike ka nduraigua ni matuma kona thina ona matuma korogwo na thina haria ndingĩigua akiri ndirakwa nini turaria nawe uhoro waku ni mwega uri okuo wega ndire na uru no thayo gikoro na gikeno na kuigua njiganire hari we tondu wega uyu ndingiwonete ni Ngai munene nawe ugakorwo wi thutha wake ni agatura riu akamutuma kwithungata iria terehota. Okay, thank you. Otogura igua cucu wa Njomo akiuga ni muwi wira uria twambiriirie wa gukorwo tugithia gucerera andu na especially hindi turathi gukorwo tugithie kuhutia miture ya andu because the one of the ministry tukorwo tukiruta thiini wa gikaro giki na tukamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa support ira mutuheaga in all the ways tucokagia ngatho cia mwanya muno. Guku wa cucu wa Njomo guku tuokire rita wiki ta ithatu thiru wiki ithatu thiru na tuoka ni mukurikana haha nyumba yake ni kugwira gwaga araikaraga te thiini te nja eguo ukiromire bara ni ndirakona urona mundu agikuruka uguo harurukite uguo ona agioka na guku na ni ronio haha uguo nigetha ukorwo kiona hihi the process ira twambiririe ya guka guku nigetha gutigira ati muture wa cucu ni watuika wa gukorwo kigacira na ni wakorwo wi mwega na ni wakorwo gicenjia ati nyumba yake ri araikaraga te kugwa te kuona mundu enja riu horo ucio ni urikitie gucoka na thutha riu tukuria atiriri maicini maku ri nini njiuragia atiriri hindi ya uraikaraga nyumba ino taru nyumba ino turonio haha tukonio ni nyumba iri hana ri kirigiro giaku no urona Mwathani te guka no urahoyaga Ngai nindira mutetagia ndurite ndimutetetie matuko maige kuma riria yambiririe uguo ngamuria Ngai karirikana ndimutheni waku munyamariki ucarie ndungata iria iretha na ireraga maithori giteithia andũ arĩa athĩni unjuthiririe wakorwo tuĩte ĩno nĩyo kũnyambatia kũrĩ we nĩnjĩtĩkĩrĩte no korwo nĩ ngoma nĩ mũhote na ndarĩ hĩndĩ akũhota akĩenda kana atakwenda nĩndakwonirie ũrĩa ndatihũrĩtio twekĩte atĩa ũrĩa ndatihũrũrĩtio nĩ nduthi nĩ wanjĩrire haya niĩ ndagwa rĩ ona ndiamenyire ngĩgwa tondũ ndaiguire rĩu nĩ angũtha na nĩ ndagwa rami-inĩ mũkururo nĩguo ũyũ nĩ gũkĩra ndĩrakĩra nĩ aninga na ndagwa no bangore ndanyitĩte ũguo rĩ ndwagũire thĩ ndokĩrire naguo ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma ũngũthe nĩ gũtũmwo gũtũmĩtwo kana nĩkĩ akĩnjĩra aca sorry nĩ sorry cũcũ ndikwendaga nĩ ũkwendaga tondũ rĩrĩ ũngĩcokire mwena ũrĩa ngari yahĩtũka na niĩ njoke ngĩre rĩu ũrĩa ngũkĩraga na kĩrĩa gĩatũmaga ũngũthe rĩ nĩ ndariũa mũno no okorwo nĩ gũtũmwo gũtũmĩtwo ngoma ũcio gũtũmĩte nĩ mũhote na ngũthiĩ nduge na ndĩe
ndikarĩte hau rĩ andũ makĩira hau nga akĩũria nĩ mũndũ ũmwe atĩrĩ kaĩ mwĩthire nake nĩgetha wage kũgera mũkĩra ũrĩa rĩ wagera mũkĩra ũrĩa rĩ mwĩthire nake akiuga aca na nĩkĩ gĩatũma mũringe akĩgambia nainai ahũrirwo hĩicio inya nĩ ng'ombe ũkũgũthaga kana nĩ nyamũ kana nĩ mũndũ nĩ ũcio ũramũhũra rĩu nĩ mwanake wĩ harĩa agĩta mũgũnda harĩa nake ngwĩciria nake atũrĩte thete kanya ga kũmũhũra nĩ taguo nĩakamũrangirwo nĩ ahũrangirwo nĩ ahũrangirwo akĩrwo rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka ũmuoye ũmũtware thibitarĩ ũyũ nake ũyũ wamũhũraga nĩ oete namba ya nduthi atĩ arega egũthiĩ borithi aca nĩagĩtĩkĩrire ngĩmwĩra wĩke wega ũthiĩ carie cumbĩ kũrĩa ũrĩ hĩndĩ ĩyo thakame yurire agĩthiĩ agĩetha cumbĩ ona haha ndatihirio mũthenya ũmwe agĩthiĩ agĩetha cumbĩ agĩkĩra gwetha cumbĩ kũcio o hau tuoski-inĩ akĩgũra cumbĩ akĩhoya gĩũka agĩkĩra akĩrwo rĩu ũgĩke wega ũmũnengere tigiti wa gũthimũra Mũrang'a akĩhe magana maya Meri na ndũkwagĩrĩire nĩ kũmũhe magana merĩ ũkwagĩrĩire kũmũhe magana maigana matano ngĩmera tiganai nake no ũkorwo no ũrĩa igana ya mbeca ciakwa agĩthiĩ nake ngĩthiĩ we gĩthiĩ kwe wacokire ũgĩthiĩ kũ ndokire nginya gũkũ hĩndĩ ĩyo nyitĩte nguo ũguo ũkaiyũra thakame ngĩambata kĩrĩma gĩkĩ ndakinyire gũkũ thaa ici thaa igĩrĩ cia ũtukũ ũgĩthuaga gũtuku tondũ ndĩragĩũka ũkahora na nĩ kĩrĩma-inĩ ndokire nyitĩte nguo ũguo gĩũka ngĩrugĩra irio ciakwa ngĩrĩra ona ndũgũthiĩ thibitarĩ ndiathire thibitarĩ ngĩra Ngai we Ngai nĩwe angĩkorwo nĩ ũhotaga mothe ũkamomora nyũmba cia mahiga ũkamomora mahiga ma irima ona ni nĩ ũkũhota kĩronda mũtwe rĩu ningĩ nĩ ndekĩrwo kĩngĩ Ngai we nĩwe ndagĩtarĩ wakwa ndiathire ona ũmũthĩ ndirĩ nĩ ũyũ igũrũ nĩwe ndĩhokete na ũyũ rĩ igũrũ ndikamũtiga kana nĩ ngue kana nĩ ngoma ngeria atĩa kana nĩ ngoma nyite mũmero ahihinye rĩu nĩ wacokire ũkĩhona nĩ gĩkĩrĩ kĩhonu na gĩkĩ kĩ kũgũrũ gĩ kĩhonu no no ithe ndũkwĩna we caitani arende o nĩ ũragĩakĩrwo kamũciĩ haha ũguo nĩguo caitani arenda nake gũka gũkwambũra caitani nake caitani ndarenda wĩingĩre kamũciĩ gaka caitani nĩ mũhote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na caitani ndarĩ hĩndĩ angĩhota ndĩrutĩte kũraihu na Ngai andutĩte kũnene ngathiaga magũrũ kuma handũ hetagwo Mũmũi nĩ ũiguaga Mũmũi kuma handũ hetagwo Mũruaki nĩ ũiguaga Mũruaki kuma handũ hetagwo gwa Cati na kũu mbere ũgĩthiĩ na Naikuru ngoka magũrũ kinya kũ ngoka magũrũ nginya Naivasha kuma Naikuru ũka nginya Naivasha magũrũ ndakwĩra ngoka hakuhĩ ciumia 2 kana mweri kareta gwathite nĩgetha ũkorwo ũgĩũka ũguo Togo makĩruta wĩra wake nĩ atĩa gwathite nĩgetha ũkorwo ũgĩka ũguo nĩ kũrakara ndarakarĩte warakarĩtio nũ ndarakarĩtio nĩ mũthuri wakwa akũrakaria ũkaigwo ume magũrũ ndio atĩrĩrĩ handũ ha kwĩita kana handũ ha gũthirwo ndĩikie we Ngai ũkũndongoria ndathire kũndũ itoĩ na ngĩthiĩ ũguo ndiamenya kũrĩa ndĩkoma rĩu rĩ warakara rĩ nĩ atĩa wekire ũkĩoya indo ciaku ndiakuire kĩndũ nĩ ũrona arĩa ndiamakuire ndaugire niĩ ndĩ wa kamande na ngũthiĩ andũ meke atĩa metĩkie nĩ gũthiagwo ũgĩka atĩa rĩu ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ ona ndiĩ nguo ndakuire ndiĩ mũrĩngĩti ndakuire ndiĩ gathaburia ndakuire waima Naivasha ũkiuma kũu nĩ kũrĩa wathiaga ngiuma kũu ndiũĩ ona ndiamenya kũrĩa ngũkoma ona ndiamenya kĩrĩa ndĩrĩa nguo nĩ yarĩ mũkondoro gĩtambaya nĩkĩo kĩarĩ mũrĩngĩti ingĩka atĩa rĩu wekire atĩa wambĩrĩirie thabarĩ ũkiuma Naikuru ũkĩte Naivasha rĩu ndoya magũrũ
ngioka ngikinya ngiuma Naikuru ngioka Naivasha ngioka Girigiri. Wahuthire thikũ cigana kuma Naivasha, kuma Naikuru uka Naivasha? Thikũ cigana ndathiaga handũ ngararĩrĩra. Nĩ kũhoyo ũraro? Kana nĩ Turukana. Ndathi ndakora kanyũmba ga Turukana ngaingĩra hau. Mũrĩega nĩmegũkĩigua ũrĩa ndĩroiga. Ngĩikaranga ngero wewe usiende ukae hapa siku 3 alafu mwili yake inyoroshe. Ngaikara thikũ icio. Ukana haha ũguo ukana haha. Kamera rĩu rĩ kabarĩ yakwa nĩ yakinya. Unaenda na kwa gwetirĩ kĩndũ kĩngĩ marĩaga. Nyama na iria. Na we nĩ ũkũheo nyama na iria? Ni ngũkĩnyua. Na kĩndũ kĩngĩ mũthenya ũrĩa ndambĩrĩirie gũthiĩ thabarĩ. Ngĩrwo utakunya ngorone. Utakunya ngorone ngamwĩra wekea mimi. Ngagĩkĩrwo rĩu nĩndakĩmenyete ruo ciao o hanini. Ngamera njĩkĩrĩra ndigũkĩmera rĩu na ũrĩa mararia ngagĩkĩrĩrwo nganyua. Kĩu ndanyua gĩkũndwara kũndũ kũnene mũno atĩ gĩkinya thinacara kana thaa ĩmwe ndũgamĩte Girigiri ũguo. Mũthigari ũmwe akĩngora hau mũjeci kĩnjũria habari nzuri, wewe ukiona kazi utafanya? Ngĩmwĩra akĩnjĩra kuja twende. Agĩthiĩ akĩhe wĩra. Ahe wĩra rĩ atumia tũrĩoru. Ahe wĩra ngĩikara na ndianinire mweri. Ngĩikara. Tũthiĩ na mbere kwaria tũrũgamĩte ũrĩa sawa? Ũrũgamĩte wĩna tũthiĩ na mbere na kwaria ũikarĩte oro ũguo? Kana nĩũranoga ũrũgamĩte? Ona kũrũgama no ndũgame itakĩrĩ handũ ndĩraturia. Nyona ni ndi na ũhoro nĩtũgĩthiĩ na mbere. Tũgĩikara. Ngĩkĩrũria tũgĩthiĩ nake. Mũtumia rĩ ndiũ nĩ ationire. Kũnina thikũ 3 rĩ arĩ mũnene wa jeshi. Gũgĩtuĩka nĩ magũthiĩ thabarĩ mũtitũ. Makĩa magũrũ magĩthiĩ thabarĩ mũtitũ. Ũyũ mũtumia ndiũ nĩ ateciririe. Akĩnjĩra rĩu rĩ ndũrĩ wĩra. Tũndirĩ wĩra. Gĩkĩ ũguo ũnengere gĩa gũthiĩ. Ona ongorwo nĩ magana merĩ rĩ ũnengere nginya Naivasha. Akĩnjĩra aca. Nĩ ũrĩa ndekire. Ndamwĩrire mimi siwezi kukaa hapa. Na itaenda mahali mimi nataka na itafika. Kwa jina la Yesu. Akĩnjĩra ũgũthiĩ naki? Ngĩmwĩra ngũthiĩ na Ngai. Nĩwanyima mbeca ciakwa thũkũmĩte biũ nginya ya kũrĩa ndũngĩhe. Ngĩmwĩra oka. Ngĩthurumĩra ndakomaga. Ngĩkĩra nguo ciakwa kĩondo. Ngĩmwĩra nĩ ũguo he kĩndũ gĩaku ndakua? Aca. Kĩa magũrũ ngĩthiĩ mũrango wa mbere. Ngĩũria mũthigari unataka nini? Ngĩmwĩra mimi nataka kwenda. Unaenda wapi town kufanya nini? Kuangalia ndugu yangu. Na utarudi? Ngĩmwĩra hapana mimi sirudi. Kĩhingũra mũrango. Mũrango kũu nĩyo. Ngĩthiĩ harĩa ndakinya ngĩkora mũthigari. Ngĩmwĩra mimi nataka kutoka. Unataka kwenda wapi town? Na utarudi? Hapana mimi sirudi. Kĩhingũrĩra ngĩthiĩ. Ndakwĩra ndauma mũrango wa kũnina ndoire magũrũ. Ndiramaka. Na wĩtĩkie Ngai hinya na wĩtĩkie Ngai nĩ mũndũ ti ta mũndũ ta wa thĩ. Ya magũrũ ngĩthiĩ. Ngĩnyita bara. Nĩkara magũrũ. Ngĩra Ngai tondũ nĩngũkinya handũ ũnogeri na nĩngũkinya handũ ũhũtarĩ. Ndagwetia irio ciaku cia roho. Na ndiũ kũrĩa ndĩrathiĩ. Na ndiũ kana nĩngũkinya ũmũthĩ. Ndagwetia irio ciaku cia roho. Na ngari ĩrĩa ũkũhe rĩ
Ngai uhe ngari ĩnginye Naivasha. Ndikũria ũingĩ ũnginye Naivasha. Ndikwenda kũrĩa na ndikwenda kũnyua. No ciaku cia roho uhe. Ya magũrũ ngĩthiĩ. Kara. Nakinyire handũ ngĩigua ai magũrũ macio nĩ maturura. Ngari ĩgĩũka. Ngĩrũgamia. Hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 11 ndorete thinacara ũtukũ. Ĩgĩũka. Thiĩte ũguo rĩ. Kĩrori gĩgĩũka kĩrĩa gĩtwaraga iria. Ngĩkĩrũgamia gĩkĩaga kũrũgama. Njikarangĩte hau njikarĩte thĩ. No ndĩraikia maitho harĩa rũriĩ. Hena njeci nyingĩ mũno ithiaga gũkoma hau. Kũu gĩthaka-inĩ. Njeci nĩ arũme? Ĩni. Ĩĩ. Makari marĩa mao matikahana ngirini. Ĩyo nĩ thigari. Onao rĩu matikahana ngirini. Ngĩikara hau. Ngĩmenya rĩu harĩa ndathiĩ. Ndigũkĩra. Ngĩikara hau. Gakari gagĩũka ngĩrũgamia. Gagĩhĩtũka. Gagĩcoka ngagĩciria ai na nĩ ndehia. Gĩcoka na thutha. Kĩnjũria ũrathiĩ kũ? Ndĩrathiĩ Naivasha. Naivasha heri keki kana Naivasha. Haica. Ngĩhaica. Gĩthiĩ kĩnjigo stage. Ngĩambata ngari rĩ ngĩkora nĩ ciakinya ciana kũu gũthiaga. Igĩũka handũ hetagwo Karate. Karate. Karate tũrenda gũthiĩ kwao. Karate ũrenda gũthiĩ kwao. Nyũmba ndĩraigua ngĩthiĩ Naikuru ngĩthiĩ na kũu mbere. Nĩ ndatigĩte ndakombora nyũmba. Gĩthiĩ ngĩhingũra nyũmba yakwa. Ngĩruga na ngĩrĩa. Basi gũtiatuka ndiakoma. Rũciinĩ ngĩroka kĩbarũa. Okĩna ngobu. Kũndũ gwĩtagwo gwa Cati. Tũgĩthiĩ tũgĩtinda tũkĩruta wĩra tũkĩenja waru. Iria ndeme tũkaheo. Rĩu na ngiuma kũu ndatigire waru nyũmba, mbembe nyũmba, njũgũ nyũmba. Mũthenya ũrĩa ndeciririe ũhoro wa Mũrang'a. Tondũ atũraga njũragia Ngai. Nĩ ngona thiĩte Mũrang'a ngona ciana ciakwa. Ndacitigire ta cia ngoriai. Na niĩ ndĩ wa ngoriai. Aca. We watigĩte ciana kwa mũthuri? Matigĩte gwa ithe wao. Nĩkĩ gĩatũmĩte ũtige ciana kwa mũthuri? To kũrakara. No kũrakara ndarakarire. Kĩona rĩu niĩ haha ndigũikara no thire ngahorere na kũu. Ũgĩtiga ciana ciaku? Ngĩtiga ciana. Ngĩmenya rĩu ndathiĩ na ciana rĩ. Na ndirĩ harĩa ndathiĩ kũmatwara kũ. Ũkiuga we wĩthiĩre? Ngiuga niĩ ndĩ mũndũ. Na nĩ ngũthiĩ ongorwo nĩ gĩthaka-inĩ rĩ ngome. Na ndirĩtindagĩrĩria mũndũ mami nĩ ngũrĩa. Mami nĩ ngũnyua. Aca. Ngũkoma. Ndathire na njĩra ĩyo. No wacokire gũcoka gũka kuona ciana ciaku thutha wa mĩaka igana? Au ndaninĩte hakuhĩ mĩaka 12. Mĩaka 12? 12. Aya ndatigire marĩa nini aya. Ngĩcoka gũka nĩ mahikanirie. Kokora na wanoga ũnjĩte tũgwethere gĩtĩ wanoga kũrũgama. Wanoga kũrũgama. Njomo twethere itĩ cigana ona hau igĩrĩ. Nĩ waigua? Ndatigire marĩa nini. Aya ũyũ nĩwe warĩ mũraiha raihu. Ngĩthiĩ na ngiuga ona korwo nĩ gũkua rĩ no ngue nao. Ũkĩona we weherere kĩiko gĩkĩ gĩa kũgiaga we ũthiĩ wĩikare. Ndĩ ndena gĩcũhĩ. Tũkariganĩrwo. Gĩcũhĩ gĩa kĩ? Kĩa ũhiki. Kaĩ mwekĩte ũhiki na mũthuri waku? Yeni. Ndarutire ngĩmwĩra niĩ ndũgũtũra ũnyamaragia. Oya. Ndũkũnyamaria igũrũ rĩa. Ũkĩmũikĩria gĩcũhĩ? Ngĩmwĩra yokia gĩcũhĩ gĩaku nĩ ndagũcokeria. Ndathiĩ ngĩgũra kĩngĩ gĩkĩrathimwo. Kĩarathimirwo atĩ mũthuri atarĩ ho? Nĩ kĩarathimirwo atakĩrĩ nĩ ndĩmũtigĩte. Atagĩthiĩte nĩ ũndũ wa ũru wakwa. Thiĩte nĩ ũndũ wake. Kũnyania matharaũ. Karĩ atĩa gwĩka mũthuri ũyũ? Ndehagĩra atumia nyũmba. Ngakomaga thĩ. We nawe ũkomaga ũrĩ na mũhiki. Tenda. Ngiumagara
Ndiarĩ na ndiru rĩa gũthiĩ. Rĩu ona kĩrĩa rũgano rũrahe nĩ rũgano rwega mũno Julia atĩrĩrĩ. Ona ihiko cianyu ciakorwo na mathĩna mahiko iria tũkorwo twĩ nacio mũhuro ũyũ wa riũa. Atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo ndagĩtuĩte mũndũ mwega mũno tondũ rĩu nĩaragĩka ũhiki. Rĩu nona gati gaka nĩ kega handũ ha kũrũgama. Rĩu Julia atĩrĩrĩ ona ihiko cianyu ciakorwo na mbara ta ihiko cia matukũ maya. Hĩndĩ ĩyo nĩahorerire kĩndũ ta mweri amenya nĩareka ũhiki. Nĩahorerire na tũgĩka ũhiki. Tweka ũhiki rĩ, kaĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ategũgĩcoka akĩona rĩu nĩeka ũhiki rĩu nĩ ũguo. Mwekire ũhiki kũ? Mamũmbo. Anglikani. Nũ ũkũmunyithania ũhiki? Mũtungatĩri ũkũmũririkana? Mũtungatĩri ndingĩmũririkana nĩ tene kahinda karaihu. No arũgamĩrĩri no ngwĩre nĩ ng'ania na ng'ania. Marĩ oho? Aca nĩ mathire. Rĩu rĩ Julia atĩrĩrĩ rĩu mũgĩka ũhiki? Tũgĩka ũhiki. Mũthenya ũyũ Jumatatũ twatĩ kiumia taringĩtwo ngahana kĩrĩa. Ũkahũrwo mbara thutha wa ũhiki? Mbara ya gũthiĩ thibitarĩ gũkoma na tũrekire ihũki ũhiki. Ngĩũria rĩu niĩ ngakua ũguo ngue. Aca ndigũkua. Ndige ciana ciakwa haha ciagwa nyũkwa nĩakuire. Ũgũthiĩ nĩikarai na Ngai wanyu na niĩ njikare na Ngai wakwa. Ndiũĩ kana hiwe mwĩrĩ nĩ ũra understand rĩrĩa maitũ aroiga me am understanding akaiga nĩ atĩ kĩhiko gĩake kĩarĩ very violent na akĩona ndegũikara thĩinĩ wa kĩhiko kĩu nĩegũkua na akiuga we handũ ha gũkua rĩ kaba atige ciana we athiĩ akeyethere o tũrona kũu ũguo ciana nĩagũka gũcirora ithe tiguo ũroiga. Karĩ matharau marĩkũ maya marĩ maritũ kũhũrwo nĩ matharau marĩkũ mangĩ ũguo ũroiga atĩrĩrĩ ũroiga atĩ mũthuri waku nĩangĩokire na hiki gwaku? Ndirakĩendwo thiĩ nĩgetha ndige nyũmba ĩrĩa ndaikaraga arehe mũtumia. Hĩndĩ ĩyo akoragwo mũkũrĩa nĩarutaga wĩra mũnjini arutaga wĩra o ta ũyũ. Atangĩanjĩkire atangĩanjakĩire njega arutaga wĩra ta ũyũ. Ona indo imwe ndĩracikĩtie harĩa ngurumara na nyamũ ĩno ĩngĩ na kabirũ ndĩracikirie kĩoro rĩu ndĩcigĩte. Niĩ ndacikia kĩoro cio kĩnyuma mũtwe iria ciarĩ njega agĩtiga kũrĩa. Ngĩokire atĩa na ngĩona niĩ ndikwĩruta muoyo tondũ Ngai ndaugĩte ndĩrute muoyo. No rĩu mũndũ angĩkũrehera ahiki atĩa nyũmba? Nĩ ũkũmũrehe biũ. Atakĩrĩ niĩ ndĩragwatha na nĩwe ũreyatha. Niĩ rĩu ndĩ rungu rwaku. Warehe nderagwo ndame marigũ ta maya ngatwara mũnjini na ndĩratwarĩra ahiki. Manyona hang'ang'ĩte makauga nĩwatũrehere marigũ. Mau nĩ matharau marahana atĩa? Tarĩu niĩ nyina wa Karanja atĩ nĩũkũrehe mũhiki ũcio ndĩ na bata nake wĩna bata narĩa. Ũndũ ũcio wake nĩ wagĩgũturaga ngoro mũno no nginya ũkorwo nĩ waturagwo ngoro nĩ ũhoro ũcio? Mũno haha harĩ kĩmũtĩ haha kĩarĩ kĩnene mũno mũgũnda-inĩ ũtũrigainie. Ngari ĩgĩthiĩ ĩkĩenja irima ĩkĩhana nyũmba. Ndaiguanĩrĩra mũrĩmo ũrĩa ona ngorwo kwĩna irio nyũmba ndigũtiga ndahe ciana. Ngoya magũrũ ngathiĩ ngaingĩra kĩrima-inĩ kĩu na nĩ ũtukũ nĩ thutha thaa 8. Ndarĩ na kĩmwana kana kongaga getagwo Mwangi Mburu. Twathiaga tũgakoma hau na ndũngĩigua gakĩng'ora ona ngĩtinda agĩtwetha. Aya nĩo marĩ ruo-inĩ. Tũthiĩ twetha nyũkwa kũrĩa arĩ magatinda makĩrora gũkũ. No we ndũremaigua magĩgwetha? Nĩ ndĩramaigua ngĩrĩ hau kĩrima-inĩ kagĩtarĩ haha ũũ marigũ-inĩ maya. Hĩndĩ ũrethwo nĩgetha ũhũrwo? Ĩni kandĩrethwo njĩka atĩa na aya matihota gũkĩndaithũra ciana.
ndiretha ũhũrwo. Rĩu wĩkinya handũ kiuga cigana nĩ cigana nĩkĩo gĩthiĩ. Ngiuga cigana nĩ cigana. Rĩu wacoka rĩu gũcoka gũka ciana cikĩrĩ nene ihikanĩtie. Ũrĩa akĩrĩ na mũka ndagĩkorire na mũka. Ũrĩa ũngĩ nake arĩ na mũka kũrĩa mũrĩmo. No gĩcoka mũciĩ? Ngiuga ndatũraga ndĩraga ngera Ngai we ũteithie. Mũthenya ũrĩa ũkũhe mbia ndikarara gũkũ. Rĩu wacoka nĩ wamũkorire mũthuri waku muoyo? Ndamũkorire ona akĩrĩ ndĩramũthikire harĩa mũrĩmo. Hĩndĩ ĩyo na mũtumia. Makora kũu. Mũtumia ũcio nake rĩrĩa anyonire nĩ ngome ĩngĩ kĩambĩrĩria ũru. Maitũ ona maitũ nĩ ndamũkorire mwene gũkũ. Agĩũka mũthuri agĩũka aigua nĩ ndoka. Mũthuri agĩũka akĩnjũria Njeri, ũkwenda gwakĩrwo gũkũ kana gwakĩrwo gũkũ? Thakame yakwa nĩ njĩraga mũndũ mwega nĩ anjĩraga. Ngĩmwĩra aca niĩ ndigwakĩrwo gũkũ. Nake mũkũrũ akiuga atĩrĩrĩ, arakĩrwo gũkũ ngaroragwo nũũ gĩturi. Ngĩmwĩra nĩ waigua mũkũrũ ũrĩa auga niĩ ndigwakĩrwo gũkũ. Irumi icio mũtumia waku ararakĩnuma nginya kĩroko. Ũyũ nĩ mũndũ tũngĩgera na ngero anjũrage kana ndĩmũrage. Koguo nawe no ũmũrage ndũngĩthaka oro nawe? Mũndũ kũnyonia ruo na nĩ niĩ akorete. Agunagwo na mũkĩrĩa akĩrara akĩinuma ũtukũ mũgima. Mũthuri waku ndarakũrĩria? Mũtumia rĩ maitũ rĩ akĩnjĩra we nyina mwarĩ wa Wawerũ, ingĩgua rutĩte kanua atiga gũcokanĩria na ũrĩa no ndĩyũragire. Ngĩmwĩra maitũ ndũkwĩyũraga nĩ ũndũ wakwa, niĩ ndinoka wĩyũrage. Ithuĩ tiwe wahe toro? Ndinoka wĩyũrage. Mũtumia ũcio araigua akĩrumana agĩtanaga iria nene ngĩmenya ndingĩkũng'orera ũgĩkĩa. Gwakĩa rĩ nyũmba ĩyo ũraigua mokire makĩhikanĩria rĩ yakĩtwo nĩ mwanake kĩhinganda kĩa mami na mĩembe. Wona mwembe gwĩ kanyũmba? Ndakĩirwo nyũmba ya mĩembe nĩ ndirikanaga ona ũmũthĩ ona Kamau akua yakĩtwo haha. O haha ndĩ nĩyo yakĩtwo. Ndacokire gũkora Kamau nĩ akire nyũmba nĩathingire nĩgitirwo itoĩ nĩ amagitire. Okire mũrĩmo akĩnjĩra wa bwana ũka kuua indo ciaku ngũtwarie. Ngĩmũria o ndwarie kũ? Nĩkũ ndĩrathiĩ? Ũka tũthiĩ. Tũgĩũka. Rĩu mũkiuma mũrĩmo na nĩ mũgĩũka mũrĩmo ũyũ? Tũgĩũka gũkũ. Tũgĩũka ndĩo harĩa rĩngĩ ng'ethera ngĩna hĩka kũgĩire nyũmba na gũtirarĩ nyũmba. Tũgĩũka akĩnjĩra nĩwona nyũmba ĩno ndiwe ndĩrakĩire ũikare haha tondũ kũrĩa ũcio ũrĩa mũtumia mũtingĩhotana nake na nĩ mũkũgera na ngero tondũ nĩ njũĩ we wa Kanyugĩ nake nĩ wa Kanyugĩ. Koguo nawe ũrĩa wa Kanyugĩ? Niĩ Kanyugĩ gakwa gatirĩ namba. Gatirĩ namba. Ona nĩ akorwo na mũrurĩ. Nĩ ũgũtindĩkana nake? Haya ngũmũhungĩra kĩongo ngona ndamũhungĩra kĩongo ndĩmũrekie thĩ. We tondũ ndũĩtũrwo maitho ũkĩhoreire o nawe? Mũndũ nĩarĩgĩũka agũtũra ritho akũhang'ũranagia kĩongo ũũ. Ũkirĩte oro ũguo atĩ ũkiuga atĩ Jesũ nĩ mwathani? Nĩ ũkũndiru nake? Gwĩtia Ngai hinya wĩhotanĩre kũrĩ thũ ciaku? Gwĩtia Ngai hinya na ndamwĩtia nĩ ekũhe tondũ nake nĩ arona atĩ ũyũ nĩ gũcogotha cogotha ũyũ. Wanekwa rĩmwe mũikĩtie moko? Ona ndĩretĩkĩra tũnyitane ũguo ona tarĩ ũguo hau no harĩa ndĩrangĩgĩkinya angĩona harĩa ngerete tiho ageraga
Ona kabago goni ngari. Ngwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ ndahota kũnyita rũgano rwaku wega ũrĩa ũratũtarĩria atĩ kĩhiko gĩaku waikĩra waikaraga kena mbara nyingĩ mũno, mũthuri waku nĩ akũhũraga. Akũhũra gũkũhũra? Kũhũra nginya ngathiĩ thibitarĩ gũkoma. Na ndũngĩimire gũkũ ũcoke mũciĩ? Aca. Mwakiragĩrĩria ũguo nĩkĩ? Ndakiragĩrĩria nĩ rĩrĩ, ndĩna ciana ciakwa ndacitwara kũ? Ningĩ rĩ, gũtũra njũrũraga na ciana rĩ, nĩ batũrĩ kũ? Na tondũ ithe wa mũthuri wakwa muoyo na nĩ atiga iga kĩrĩa mũndũ rĩ, ndathiĩ gwetha ngĩ yakwe na ndahota gũthiĩ gwetha kũngĩ kũrũrũ makĩria gũkũ. Reke ngirĩrĩrie nĩ ciana ciakwa. Nginya harĩa waigire nĩ cigana we ũgĩkiuga ũgĩthiĩ? Niĩ ndagĩa ngĩmenya nĩ arĩ na mbara, ndaumĩte nda icio. Cio tuko? Nda. Mũthuri waku akũhũrĩte nda inya ikoima? Tondũ gwathiaga atĩa? Rĩu ndakĩendaga ngĩehere ngiuma gũkũ thĩ. O wagĩa ndaga kũringa? Ĩkoima? Ĩkoima. Ngathiĩ ngohererwo rũĩ. Ĩno githĩ ti ya njahĩ? Mbura. Githĩ ti ya njahĩ? Okorwo nĩ mbura ya njahĩ ũrĩa yaraga ĩiyũraga rũĩ. Kĩngĩ gĩathecereirwo harĩa na kĩrĩa kĩngĩ mũrĩmo ũyũ. Ngohwo moko. Tũkũhũ? Ngohwo moko macoketio na thutha. Nĩ ũkũhota kwĩyohora? No rĩ rũĩ na rũiyũrĩte rũkagegana ũguo. Maĩ magũkinyaga haha wekaga thingo hau matikaingĩre kanua kana maingĩre maniũrũ. Na nĩ ũragwĩka ũguo? O ũyũ twĩnake. Mũthuri waku? Gũtirĩ andũ makũrũagĩrĩra? Makĩndwagĩra nĩ angorire mũgũnda, nĩ mũgũnda ndĩnie. Na tũrĩkanĩra nake nĩ athiĩ. Athiĩ agakinya mũkũyũ nĩ ũguo. Monana na mũrata nĩ ũguo ũcio ũgathira. Agoka? Agoka arĩ mũrĩu. Mũrĩu. Na we mũndũ mũrĩu ndũkũhota kũmũcinda hinya? Ndingĩmũcinda hinya na hana ta kahuti harĩ we. Gatarĩ kahuti. Agakuoha? No nĩ ngaugaga. Niĩ na wanjũraga kamande. Niĩ nĩ njiarĩte njomo wakwa. Ndirĩ ũtheri no ũcio wĩ nake. Ona ndakona mũndũ wa kũmũng'ethera ũguo. Tũrahũraga mũno nĩ ũndũ wake. No ndakona mũndũ wa kũmũng'ethera ũguo kana mwana amũnengere maĩ. Ona ũmũthĩ. Ona ngĩrwara hau ndangĩona mũndũ. Ona ndangĩona mũndũ wa itũũra angĩthiĩ kũmũhe maĩ. Ũcio mũtumia tondũ e harĩa. Niĩ kũu ndikinyaga. Ndakinyire kũu ngĩthika kamande. Kuma hĩndĩ ĩyo ndathika kamande nĩ ũguo. Ũrĩa mũgũnda atũũraga nyariragĩra. Kageria kũndwara gwa Shirũ. Kageria kũndwara kwa DO. Kageria kũndwara kwa DC. Na niĩ ngomona Ngai. Rĩu rĩ nyũmba yaku rĩu ĩrakinya mũthuri agĩcoka agĩkĩhurũka na hurũka ũgĩtigwo ro haha? Yahurũkire akĩndiga ha. Ona maitũ mũkũrũ ũrĩa ũkomete harĩa andigire haha. Andigire haha. Na mũthuri wake agĩkua tondũ nĩ twahĩtanĩtie ningĩ ngathiĩ o gwitũ. Kanina mweri. Mũthuri akĩrwara. Mũrũme akĩrwara. Agĩkamũka akĩmwĩra Wanjirũ, na tondũ ndĩraigua ta ngũkua rĩ, rũciũ kwarĩ mũthenya wa kiumia nĩ ndirikanaga rũciũ ũgathiĩ rũgũrũ ũgĩre maitũ. Maitũ nĩwe ũgũka athike. Na waga kũmũgĩra ndakua ndũkanahutie. Kana warie mũgambo ndĩmũthuriguo. Maitũ oire magũrũ agĩũka nginya rũgongo. Oka rũgongo akĩherũgana ngĩmenya hĩa. Rĩu na nĩ ndaumire kwao rĩ, ngũthiĩ kwambĩrĩria gũcoka kuo atĩa.
Ngĩcoka ngiuga na tondũ nĩ mũthee waiganania na igua atĩ akua ndikanathiĩ kũu rĩ, na nĩngabatara nĩ gũthiĩ nĩ ũndũ wa ciana ciakwa rĩ, tũgĩthiĩ. Ngĩũka mũthuri ũcio angĩonire mũrũwe ambĩrĩria mbara, aingĩraga nyũmba agacomora mbakora. Mbakora yake yarĩ nene mũno yaiganaga ũguo, agacomora. Agoka akamũtandĩka nayo. Nginya agatiga. Nginya agatiga mbara. Kĩreke ngĩkwĩre, niĩ mathĩna marĩa nyonete kũrĩ we na marĩa ndoneire na kũu, ngathiaga barabara ndĩ wiki, ici nĩ njogu irakĩra mwena ũrĩa iria irenda gũka mwena ũyũ, njogu. Nĩwĩ njogu ĩ thaya mũno. Njogu ĩgoka mũrĩmo ũyũ na niĩ ndĩ haha gatagatĩ. Simba nayo ĩkagerera harĩa. Na gũtirĩ yanungagĩra. Simba na njogu na hiti ciothe. Na kũu forest hiti itingĩaga, ngui itingĩaga. Na ndathiaga ndĩ gatagatĩ gacio ũguo na ndingĩnungĩra. Yaũgũra ũguo yanyona no niĩ ĩgathiĩ ĩgakĩra ĩrorete ũguo, ĩrĩa ĩngĩ ĩgathikĩra ĩrorete ũguo. Ngĩcoka ngĩkĩrwo ihu rĩa mũthuthuma. Ihu rĩa mũthuthuma nĩ kĩĩ? Ndaga kũrũma ĩ. Nũ wagwĩkĩra ihu rĩa mũthuthuma? Ona ndingĩkwĩra. Ndatũraga narĩo. Na Ngai akĩrĩ mũnene nĩndarutaga wĩra, ndathiaga kĩbarũa ngaruta wĩra onayo. Ihu rĩu? Rĩaiganaga ũguo. Nginya andũ makanjũragia ũgaciara rĩ. Karĩ maũndũ ma ngoma mau kana nĩ ndũĩ? Mau nĩ ma ngoma niĩ ndoigire nĩ. Nĩ ndekoimba? Niĩ kaimba no maĩ me mwĩrĩ, korĩ na thakame. Mathĩna marĩa nyonete nĩ maingĩ. Maingĩ ingĩgũtarĩra no gũtuke na gũkĩe. Ndĩyo yacokire gũthira atĩa? Reke ngwĩre Ngai etagwo Ngai. Ngai etagwo Ngai. Gacoka ngaheo ndĩtwo nĩ mũtwe mĩeri 3. Mũtwe haha gatagatĩ. Nganina nyũmba mĩeri 3. Ndirĩ ona wa kũhe tũĩ, ndirĩ ona wa kũhe kĩ. Ona kũrĩa ndirĩa. Hinya wa Ngai nĩ mũnene. Mũthenya ũmwe ngĩikara kariũa gathũa, gagĩthiĩ gũthũa. Ngĩra Ngai ndĩ kĩũmbe gĩaku. Njikarĩte kawerũ-inĩ nyũmba, ngetherete mũrango, ndĩ kĩũmbe gĩaku. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, na ti gũgwatha ndĩragwatha. Niĩ ũmũthĩ nĩngũnyua maĩ. Kuma rĩrĩa ndarwarire, ndionaga maĩ na ndinyuaga maĩ. Na ndirĩ kĩndũ ndĩaga, na ndirĩ kĩndũ nyuaga. Ũmũthĩ ndakwĩra nĩngũnyua maĩ na nĩngũthiĩ rũĩ. Nĩ ngĩoire be, mũtwe gagamba kakaka. Ndirakoma ndirĩ atĩa. Nyũmba, ndĩ nyũmba hĩndĩ ĩyo Ngai nĩaheire hinya ndauma kuota kariũa gagĩthũa. Ngĩthiĩ. Ngĩoire be, kagamba nĩkara. Gũkuhĩrĩria rũĩ-inĩ itanakinya rũĩ. Ngĩra Ngai nĩwahe rũtha. Nĩwahe rũtha ĩ. Rĩrĩ nĩ irebe ĩ. Ndũgetĩkĩre rĩinũke rĩtarĩ maĩ. Ngĩamba gũrũ. Ngĩthiĩ ngĩtahĩrĩra maĩ. Kũiga rwere-inĩ ngiuga Ngai. Nĩndataha maĩ nĩmo maya ĩ. Gũkua rĩ. Ngũkuĩrwo nũ? Ngũigĩrĩra kũ? Ngai nĩwe wĩna niĩ. Onyinamĩrĩire ũguo rĩ. Njoya rĩu irebe rĩ. Ngiuga njoya rĩu njigĩrĩre mũtwe rĩ. Ngĩigua kĩndũ kĩumĩte haha. Gĩkĩambata. Inamĩrĩra ũguo ngĩka ũguo. Kĩnyamũ kĩrĩa kĩagũire pa! Gĩkĩaraha. Gĩtwĩ? Gĩthakame gĩkĩaraha. Ũgĩtahĩka thakame? Gĩkĩaraha ũguo. Ũgĩtahĩka? Ĩĩ. Gĩkĩaraha. Tagĩtairwo. Reke ngwĩre, Ngai etagwo Ngai. Na Ngai ũrĩa hoyaga etagwo Ngai. Ngiuga Mwathani, hau na hau.
Ũngĩcemania naniĩ uge nyuma mũrwaru ma ndũngĩtĩkia. Ona niĩ ndiaĩtĩkagia. Ngaire mbere yakwa ngĩigĩrĩra mũtwe. Hĩndĩ ĩyo nĩgũtukire. Nduma nĩĩgĩire. Ngaire mbere yakwa ngĩrĩga. Ngĩiga mũciĩ. Ngĩoya mũtu wakwa ngĩruga ngima. Ndarĩaga ngĩrĩa ngima. Ndanyuaga ngĩnyua maĩ. Rĩu nawe ndeno Ngai arutire mũnabii kũraihu mũno. Rĩu ndeno nayo we nĩ nda wambia kũigua nĩ yambia kũimba kana nĩ ũndũ ũkũhota kũmenya? Yambĩrĩria kũimba. Nĩyaimba nĩyathi na mbere. Nĩyathi na mbere. Mũndũ ũngĩ tũgĩcemania handũ hetagwo handũ ũgĩthiĩ na njĩra ya kĩ? Ngarariganĩra nĩkĩ. O hau agĩkwĩra atĩa? Akĩnjĩra athiĩ akanyandĩke wĩra. Hĩndĩ ĩyo wathiĩ kũ? Njĩra ya gũthiĩ na ndũnyũ njerũ. Nĩwona ndũnyũ njerũ harĩa ĩrĩ. Rĩu ndagĩthiĩ kũnyandĩka wĩra. Agĩthiĩ akĩnyandĩka wĩra. Awanyandĩka wĩra rĩ, mũtumia nĩarĩang'a. Ngĩmwĩra niĩ rĩ, nyona wĩra waku ndikwenda. Reke nyinũke thiĩ kũrĩa ngũthiaga. Ngĩthiĩ handũ hetagwo Mũrwaki. Ndiona nda yakwa. Ndathiĩ Mũrwaki rĩ. Nĩ wega ũtarĩria mũrori ũratũrera ũguo ũraigua cũcũ akiuga ũhoro wĩgiĩ ihu rĩa mũthuthuma. It is not pregnancy per se, nĩ nda yaku ĩkaneneha ĩkaihũra, no wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrorwo nĩ maĩ, no ũroneka wĩna ihu inene mũno. Utekumenya it's not something God ready can what happens as he explain ũguo aratarĩria. Rĩu gũcoka ihu rĩa mũthuthuma rĩ, rĩgũcoka riume atĩa? Horera. Ngũtarĩria. Mũcere nĩ wa njahĩ ũhũe maĩ. Rĩu rĩ. Ndathiĩ Mũrwaki. Harĩ na mũtumia twariganĩtie nake ũguo, mũhuro wakwa na rũgongo wake. Nĩatwaraga iria Nairobi. Atwara iria Nairobi rĩ agĩũka. Akĩnjũria kũu ndetagwo Nduku. Nduku rĩ? Wetagwo Nduku nĩkĩ? Tondũ mũndũ athiĩ ndendaga gwĩtwo rĩtwa rĩake. Ona no ũtũre ũcaragia mũndũ nyũmba ĩno na ndũmuone. Rĩu wecenjetie rĩtwa wegeta Nduku? Ĩni. Kaĩ nawe wĩ mũrũrũ nawe? Mũno tambakĩ. Gĩthiĩ. Nduku rĩ, no ũngĩona wĩra no ũrute. Ngĩmwĩra nĩwonaga ngĩremwo nĩ wĩra. Ona nda yaneneha rĩ, Ngai nĩahete hinya wa gwetha irio cia kũrĩa. Haya, wĩharĩrie. Rũciũ rĩ wĩharĩrie nĩtũgathiĩ. Na ũcarie kũrĩa ũkũiga indo ciaku. Ngĩra mũtumia ũrĩa ũkaga kũrĩa gwaku rĩ, mwarĩrie ũmorie kana no anjigĩre indo ici. Akĩnjigĩra indo, mũtumia akĩnjigĩra indo. Tũkĩraga tũgĩthamia ũtukũ. Akĩnjigĩra indo. Agĩthiĩ ngĩrara gwake. Akĩnjĩra rĩu rĩ, wona mwathamia indo rĩ, ũkome o kũu. Rũciinĩ ũkĩre thaa 11. Tũthiĩ. Rũciinĩ rĩ ndoragia kũrĩkia rĩ. Kana ngũkũ ya mbere kũgamba rĩ. Rũciinĩ ngĩũkĩra thaa 11. Ngĩĩta mwene nyũmba ngĩmwĩra rĩu rĩ, nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ thaa 10 nĩikinyire. Reke njũke ngumagarie. Agĩũkĩra akĩnyumagaria. Akĩnjĩra nĩanjĩrĩte ndakinya ha iria, handũ hendagio iria. Wakinya ha iria ũikare hau ũnjeterere. Nĩguo. Ngai arutaga wĩra mũnene. Ngĩikara hau. Ndaikara hau ngĩikara. Thinacara ĩgĩkinya. Yakinya agĩũka akĩngora. Akĩnjĩra thiaga na magũrũ ĩ. Harĩa ngũgũkorerera rĩ, nĩnguga ngari ĩrũgame. Haya. Ngĩthiĩ na ngĩoya ithandũkũ rĩakwa ngĩthiĩ o kahora. Ngari ĩgĩũka. Akĩra ikanga arũgamia ngari ũkuui ũrĩa wĩna ithandũkũ. Akĩrũgama. Akĩhaica. Thaa 3 tũgĩkinya twĩ Nairobi. Reka ngoe rũgano rũnene. Ndatindire hau mũkawa-inĩ. Ngĩrĩa ranji. Gũgĩtuka. Gũkĩgĩa nduma. Ũrĩa wendaga mũndũ wa wĩra agĩgoka.
agĩũka okire akinyire kũu thaa igĩrĩ agĩũka oka nĩ egũthiĩ tũgũthiĩ hĩndĩ ĩyo athire akĩhaica nyũmba igũrũ kũrĩa obici gwake ngoroba igũrũ hĩndĩ ĩyo nĩ thaa igĩrĩ ĩkĩikare oimaga hau kĩndũ thaa thita thaa mũgwanja we ũrĩ mũkawa-inĩ ndũkĩhingirwo hau kamahingaga na mararaga makĩendia ngĩikara ngĩũria Ngai rĩu tondũ nĩ gwatuka ũũ-rĩ ngaiguaga andũ a mĩkawa makĩũrania nĩ thaa cigana nĩ thaa inya nĩ thaa cigana nĩ thaa ithano ngĩigua nĩ yakinya thaa inyanya nĩ yakinya thaa kenda cia ũtukũ ndĩ o haha mũkawa-inĩ ciakinya thaa kenda-rĩ nĩhurũkire akĩra mũndũ ũmwe nĩ athiĩ aiga ithandũkũ rĩrĩa atware ngari-inĩ akĩiga ithandũkũ mũndũ agĩũka akĩiga ithandũkũ agĩtiga ngari-inĩ agĩũka aingĩra ngari twambĩrĩria mathaa mau gũthiĩ rũgendo wewe makĩroka ũria kaĩ ndĩratwarwo kũ kana ndĩrathiĩ kũũragwo tũgĩthiĩ nginya ngĩthethũka ngiuga Ngai rĩu-rĩ tondũ nĩ ndatigire nĩ kũũragwo ndĩrathiĩ kũũragwo mũtiraria nake we mbere na wĩ thutha nani ndĩ thutha rĩu gũtirĩ mũndũ ũraria na ũngĩ wathiĩ ũgakora rĩu nĩ kũndũ kĩmũtitũ-inĩ mũragera na kĩmũtitũ gĩkĩ gĩtirĩ mũico na gĩtirĩ mũthia no bara ĩ gatagatĩ twakinyaga kũu thaa 11 kũu wathiaga kũu ndatwaragwo tũgĩthiĩ akĩhũra ngĩti akĩhũra ngengere mũhingũri agĩũka akĩhingũra tũkĩingĩra twaingĩra-rĩ tũtiagĩthiĩ nyũmba nake-rĩ ndagĩthiĩ kũrĩa nyũmba yake akomaga kũrĩa igũrũ nake nyina akomaga gũkũ thĩ tũkĩingĩra tũgĩikara agĩta mũirĩtu akĩhingũra tũgĩikara reke ngwĩre niĩ ndaninire kũu mĩeri wa gatano nĩguo ndoimaga kũu mũndũ ũcio oka-rĩ nyina nĩ ahũngĩte mahũri ma nda ĩno ngĩmũhe mũrũ ũyũ oka nĩguo akĩmũtarĩria wona mũtumia ti kũritũhe mũritũ ti mũritũ na ndena mwana aheire rwano na niĩ ndamũiguĩra tha rwano rwake ndewa mwonaga nawe tumwane nake rĩu wetereire gũkua tondũ yakĩria matuko marĩa yathĩtwo-rĩ noigua nĩ yakua na gũtũrĩka hakuhĩ kĩnjĩta kĩnjũria no wende kũhonoka no nyende ũhonoke kĩnjĩra turia maru gĩturia maru kengwĩre kuma kahinda karĩa tũikarire hau na karĩa njũkire ndarĩ ararekio kũrekio kĩ ndarĩ ararekio guoko kũrĩa anjigĩrĩire ndarenyenya aratindĩkwo agaikio nũ ũramũtindĩka hinya wa nyamũ ĩno ĩnda hinya wa nyamũ ĩno ona wĩna hinya tarĩ ngoma ĩyo yarĩ na hinya kuga kwica anyugutagwo nake aumĩte na kĩongo na kĩongo gĩtingĩenyenya agĩkũhoera akĩhoya kuma kahinda karĩa tũkire no aratindĩkwo ĩno ndĩraigua kuma thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩraigua kũhihinyana nake akauga nawe na kũmenya njĩtagwo ndungata ya Ngai akeyũmia thutha mũtheri nĩ yahotirwo ndaiguire kĩndũ kĩahana mwĩrĩ wahana maĩ kinya nguo igĩconjora iria ndarĩ nacio no rũcinĩ ndiaĩtĩkagia gũconja nĩ yoima nda ĩyo niĩ ndokĩrire kĩroko nderora ngĩona ti niĩ ũyũ tondũ rĩu-rĩ maimire maĩ maingĩ
ona ndũngĩigua kana nĩ maĩ kana nĩ nakũ, no kĩndũ kĩoimire oro ũguo ngĩigua kĩndũ kĩhehu, mwĩrĩ ũiyũrire maĩ ng'a. Niĩ nderoraga ndarutaga nguo wĩrore nginya kamithi. Ngai nĩokire hĩndĩ ĩyo. Haya ũrauga atĩa? Mugaga gũtirĩ anabii? Anabii arĩ ama mangiuga nĩ ũkũgĩa mwana no ũngĩ we mũndũrũme magĩkũhoera. Mũndũ ũcio ahoire kahinda karĩa tũkire no arahoya, na kangĩ mbere ĩyo no arahoya. Rĩu rĩ ndegĩkiuma gĩthira nĩ mahoya. No ũmũthĩ nĩ ũngĩnjĩra gũtirĩ anabii no ngwĩre aca kũrĩ. Tondũ ũcio nĩ wamuonire na maitho maku? Ndakwĩra korwo nĩ handũ njũĩ akoragwo arĩ. Ta rĩu ndingĩririkana kũrĩa twarĩ, no korwo nĩ menya nĩ harĩa Mũrang'a, ona ingĩkora mbũri agathĩnjĩrwo. Mbũri ngũrĩ ũguo ndĩmĩtware ũguo ndĩmũre ĩno ndakũrehere etagwo Marigũ, rĩtwa rĩtirĩ rĩariganĩra, etagwo Marigũ na nĩ wa Nyĩrĩ. No ngũre mbũri ona ngorwo nĩ ng'ombe ngũre ndĩmũre nyita. Mũndũ ũcio nĩ agũtwarithirie wega. Nyita ũnyuaga iria. Muoyo wakwa nĩwe na mũtumia ũcio wandwarire onete arĩ kũraihu mũno atĩ mwena mũna amũrua akĩhe mũndũ mũrwaru nĩonetio na nĩ gũtũmwo atũmĩtwo, nake akĩona ndigũthiĩ ngĩũragĩrĩria nĩ mũndũ ũgũtũma. Ndingĩrĩ muoyo, ingĩarĩirwo tene nĩ mũthwa na ngĩtuĩka mũtu. Nĩ ũgereire ruo rũingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ? Niĩ ndakwĩra nacio ciana nacio igĩtuĩka nĩ ikũrũmĩrĩra nyina mathĩna matahana. Mathĩna matahana. Gĩkĩ kĩoko ndaikĩirie ũndũ kũrĩa kũraiga gĩkũgwetera ti gĩa kwĩtua kana kĩa Ngai kũrwara. Nĩmenyaga na nĩ kĩreke ngĩkwĩre niĩ mageria marĩa ngeretio nakũu nĩ magũkua ngĩetagĩrwo wega. No nĩwakĩona wega wa Ngai no ũgĩkũihũrĩirie mũtũrĩre-inĩ waku? Na njugaga atĩ Ngai e mbere marĩa nyonete angĩkorwo ndiarĩagwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Angĩkorwo ndũragirwo nĩ ihu rĩa mũthuthuma. Na ndioragirwo nĩ ihu rĩa mũthuthuma. Angĩkorwo ndũragirwo nĩ gĩthakame kĩu watahĩkaga. Then nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Rĩu tũragũcokoria nawe nĩkĩ ningĩ mathĩna macio marakũingĩhĩirie ũguo nginya nyũmba atĩ no ĩgwe na ĩmomokage? Atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũkaga ũtarĩ na gĩtũmi. Na Ngai nĩoigĩte niĩ nĩ ndĩramwĩraga ngamwĩra Ngai angĩkorwo kũnjĩta na nyũmba ndirĩ ũndũ ndegete Mwathani. Angĩkorwo no nĩwe kũndwara irima ndirĩ ũndũ ndegete Jehova. No njũĩ wega nĩ ũkũndũmĩra anabii akũndeithia na akũnjiga wega. Njũĩ biũ ũguo atĩ nĩ ũkũndehere ndĩramona magĩũka. Haha ndĩ kanyũmba kau ndĩrarorereria ngona mũndũ akiuma ũguo ũrĩa ũngĩ akĩambata ũguo. Ndĩrokagĩra wagera cio tukũ ngamwĩra we Ngai ĩno nĩ nyũmba ndĩrehatĩrĩria nĩ ndĩrona anabii magĩũka. Na rĩu anabii magĩũka nĩ mokire? Akĩrĩ inyuĩ? Akĩrĩ inyuĩ? Tuoka nĩwonire tarĩ Mwathani watũtũma? Niĩ ndonire tarĩ Ngai wamwĩra kwĩna mũtumia wĩna thĩna wa nyũmba, kwĩna mũtumia wĩna mathĩna ma mwĩrĩ na ma ngoro. Tondũ ndakomaga ngarora igũrũ, ndaigua irurumĩ ngarora igũrũ ngona gatirĩ karenyenya. Ngai nĩwe ndĩ nawe, na tondũ nĩwe ndĩ nawe rĩ matukũ ma anabii acio magĩkinya rĩ nĩmegũkinya. Na Ngai aratũtũma gũkũ? Na Ngai aramũtũma. Inyuĩ nĩ inyuĩ anabii na inyuĩ mũratũmirwo nĩ Ngai mũke muone ndungata ĩyo yũrĩte kana ĩyo ĩna thĩna kana ĩyo ĩrathĩnia gĩkaya. Rĩu rĩ kuma twagĩtũmwo gũkũ nĩwonete Ngai? Ndĩmuonete na maitho. Igũrũ rĩa gatatũ no nĩ ndĩmuonete. Rĩa gatatũ nĩkuo arĩ na ndonagwo nĩ mũndũ.
maitho make nĩ manene. Nĩ nyonete Ngai nĩ atũraga muoyo, ti ũrĩa mũkuũ, ũrĩa ũtũraga muoyo. Thank you. Ũguo araigua mũrori na Njũmũ akiuga nĩ tuokire gũkũ thĩinĩ wa wiki ithatũ thiru na tuoka tukiambĩrĩria mwako o tũrĩa mũĩ nĩ atĩ nĩ akoretwo agĩikara maica matarĩ mega, na tuoka nĩ twambĩrĩirie mwako haha na nĩguo tũgũka gũkuonia haha nĩgetha wone mwako ũcio ũrĩa ũhana, nĩgetha at least ũgĩe na idea ya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere haha. Ũguo thutha witũ no tũkĩre cũcũ rĩu nĩgetha tũkuonie wĩra tũrutĩte kuma kĩra cũcũ kuma tuoka gũkũ. Nĩ ũigua ũnogete ta niĩ? Niĩ ngũkĩigua nogete na ndĩraigua ndĩ o mũnyoroku nĩ ũndũ wa kamwĩrĩ ndirĩ. Thank you kacũcũ. Rĩu mwĩrori tũrĩa tũrakũmenyithia rĩu nyũmba ya cũcũ wa Njũmũ nĩ ĩno. Nĩ tũramwakire nyũmba ya rumu 2. Nyũmba ĩno nĩ gũkũigana nĩguo? Ona tikĩrĩ nene mũno. Ona nĩ nene mũno. Thank you. Ĩno nĩ nyũmba ya rumu 2 na o tũrĩa maita maingĩ mũno tũkorwo tũgĩka twĩna bedroom na twĩna sitting room. Haha nĩho cũcũ wa Njũmũ arĩikaraga haha ũguo sitting room yake. Koguo ĩno nĩ nyũmba is a 2 bedroom house, is a 2 room house. Rĩu gwa gũkoma ti na kũu cũcũ, ona bedroom yaku rĩu nĩyo ĩno. Rĩu haha wahinga mũrango rĩ, mũrango nĩ ũkwenda gũthondekwo haha haha ũũ nĩgetha wĩingĩrane wega haha ũũ. Hau ũguo bedroom nĩ kũu ũguo, sitting room nĩ haha ũguo. Na no twĩkagĩra cardboard ici nĩgetha kũnyihanyihia heho, tondũ nyũmba ya mabati rĩngĩ no ĩgwe heho, twekĩra maya mothe nĩ mekũhota gũ sustain kĩrĩa gũkorwo kwĩna gũtigangĩre heho. Na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna rugarĩ mũingĩ rĩ, ceiling nĩ ĩhotaga kũ reduce rugarĩ ũcio nĩgetha wĩikare maica mega. So thank you Nukua Katawiz. Thank you. Haha twĩna riko. Maita maingĩ mũno twokaga riko tondũ rĩu nĩ riko rĩa ngũ. Wee ithuĩ ndũrugaga na ngũ. Rĩu nĩ riko rĩa ngũ. Rĩu koguo nĩkĩo tũtiendaga kũrĩthimithia tondũ warĩthimithia rĩ, it's okay. Ona warĩthimithia rĩ, ũgũcoka wĩkĩre ngũ. Kĩrĩa tũgwĩka no nĩgetha gũtigakorwo kwĩna ndoro gũgakorwo ũguo nĩgetha urugage riko rĩa ngũ hau ũguo. Ũguo nĩguo twĩkaga. Then finally haha twĩna kĩoro na bafu. Kĩoro na bafu. Rĩu kwĩna kĩoro ũgethamba, wethamba ũgathiĩ nyũmba kaha cũcũ. Wethamba ũgacoka ũgathiĩ. Gũkũ gũtirarĩ na nja, wakĩona nja ũrĩa ĩthaka. Ona gũkũ nĩ ũikarĩte, gũkũ ithe ti gũthaka mũno, na nĩ ũikarĩte wega. So na cũcũ nĩ arĩ mwanake ũngĩ wake. Nĩ tũramwakire kanyũmba. Hena mwanake cũcũ ũrĩa araigaga atĩ nĩ akomaga riko. Nake na haha nĩ tũramwakire ka 10 by 10 gake. Ndũngĩkona kena hau ũguo kĩanda nĩho tũmwakire mũgũnda-inĩ wake. Rĩu koguo nĩyo nĩ gake. Nĩyo nĩ gake. Nĩ ũramwĩrire? Ndiramwĩrire nĩ wakĩrwo kanyũmba hau. Onire ndirĩ ndamuona, ndirĩ ndatũngana nake na ndiũĩ nũ. Onake nĩ tũramwakire mũciĩ nĩgetha atige gũkomaga riko rĩa nyina, akomage na kũu kĩanda gwake nĩgetha na mũtumia ũyũ aikarage maica mega hĩndĩ ya gũikara mũhuro ũyũ wa riũa. Rĩu nyũmba yaku nĩ ĩrĩkĩte, ũkanguonia rĩu thaa ici, rĩu nĩ kũhaka tũrahaka rangi rĩu. Nyũmba ĩno nĩ tũhakaga rangi cũcũ. Nĩ ũguo. Rĩu nĩ tũhakaga rangi, ona aya nĩ rangi marahaka acio. Ithuĩ ndũrona nĩ ahakwo rangi. Macio nĩmo marangi marĩa tũhakaga. Ũkana gũkũ nĩ ũguo. Na nĩ njũĩ mwĩroreri witũ nĩ njũĩ nĩũĩ marangi marĩa tũhakaga nyũmba citũ ciothe. Ithuĩ ndũrona nĩ yambia kũhakwo. Nĩ yambia gũcenjia. Nĩ yambia gũcenjia. Ĩno ĩgũkorwo ĩ nyũmba thaka mũno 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 mũno. Okay. Rĩu nĩ wakĩigua? Rĩu haha nĩ hararĩ, rĩu nyũmba yaku haha nĩ hararĩ na kĩrima. Ona Ngai nĩ ũkĩte. Okĩte othe. Thank you. O toguo rĩigua tũkĩte gũkora nyũmba harĩa kinyĩte. Na rĩu nyũmba ĩno rĩ, rĩu ũmũthĩ nĩ ĩkũhakwo rangi. Yahakwo rangi rĩu thaa ici tigũkĩrĩka yakĩrĩkĩrĩra. Yahakwo rangi ĩrĩkĩrĩre, yarĩkĩrĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgũkĩmĩingĩra. Nĩ tũigĩte thitima no ũgucio kũrĩa.
no gucio kuria kana guku thank you Ngai gĩtũteithĩrie ũguo nginya hau gũtũkinyĩte mwĩroreri ũguo tũrakwĩra gũkũ nĩ gwa cũcũ wa Njomo by the way Ngai nĩamũririkanĩte kwĩrĩria oro haha na agakĩmũhe mũciĩ na nĩ tũkwenda rĩu kũmũrĩkĩria mũciĩ nĩgetha tume thĩinĩ wa mũciĩ nĩgetha tũmũtige agaikara maica ta andũ arĩa angĩ nĩkĩo tũrakũhoya wĩtĩkĩre agĩkorwo wĩ hau ũguo thaa ici nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩria mũciĩ na tuwĩka tabarĩra ĩngĩ tũgoka kũhingũra nyũmba agĩkorwo wĩ hau ũguo na no wende gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ mũtumia ũyũ ithe no ũmũgũrĩre hena mũtumia ũranjĩrĩ nĩ ekwenda gũkũgũrĩra gĩtanda hena mũndũ ũngĩ agĩkorwo wĩ hau Ngai no agũteithie no ũmũgũrĩre gĩtĩ no ũmũgũrĩre indo cia nyũmba no ũtũteithĩrie gwĩka wiring nyũmba ĩno nĩgetha agĩe na thitima agĩkorwo Ngai no akũhutie in one way or the other na tũkorwo gatangi nĩ sawa ona agĩkorwo Ngai no akũhe gatangi kau arũiga tũkũhe kĩrĩa tũkũheo cũcũ kĩrĩa Ngai angĩgũteithĩrĩria ũtũrathime nakĩo nĩgetha tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũtumia ũyũ agĩkorwo wĩ hau Ngai nĩakũrathimĩte na no igue no wende gũtapu kĩrathimo kĩa mũtumia ũyũ ũcio wĩna rũgano rũnene rwa Ngai kũrĩa mũrutĩte kũrĩa Ngai arũgamĩte hamwe nake talk to us nĩgetha tũkĩhingũra nyũmba ĩno either Friday or Saturday kũringana na mũtungatĩri hĩndĩ ĩrĩa kuoneka nĩgetha tũke tũmũhingũre nyũmba aingĩre nyũmba yake tũkorwo twĩna indo icio ciothe tĩkĩrai gũtwarĩrie tĩkĩrai gũtũsupport no the ways mũhotaga gũtũsupport nacio nĩgetha mũtumia ũyũ aikare maica mega no ũtũhe gĩtanda no ũtũhe gĩtĩ no ũtũhe indo cia kũrugĩra no ũtũhe indo icio Ngai agĩkũrathima nacio nĩgetha ũtuĩke wa gũtũnengera Ngai no akũrathime na gwĩke wega nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ na tũgacokia ngatho cia manyamũ namba citu cia thimũ nĩ 0794308645 0794308645 na arĩa maigaga atĩ nĩ ũratũmana thimũ na Sendwave 0794 ĩkarega kũingĩra no hũthĩre no 0707 hau ĩkĩrwo hau ũguo nĩgetha ũtuĩke wa gũtũsupport na ũtuĩke wa gũtũikia mbere na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega cũcũ ngwenda gũkũririkania nĩ atĩ mũthenya nĩ tũkũhingũra nyũmba ĩno wiki ĩno nĩ tũkwenda kũmĩhingũra wiki ĩno either Friday kana Saturday nĩ tũkwĩna mũtungatĩri mũthenya ũrĩa kũnjĩthĩ ndigwĩkwĩra nĩgetha tũke tũkũrĩkĩrie wĩingĩre mũciĩ waku wĩikare maica ta andũ arĩa angĩ na mũtũũrĩre waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno ũkuga atĩa tũkĩrĩkĩrĩria no njugire Ngai amũrathima mũno amen arathime ũcio mũrakaĩra na Ngai amũteithie aikare matukũ maingĩ mũmuonage kahinda gothe mwathani kũrĩa guothe mũrĩthiaga mũthiaga na roho wa Ngai na Ngai amũtungatage na amũheage hinya na amũheage thayũ ona akamũgitĩra mĩtino ona mĩrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo amen na wĩikare ũgĩtũhoyagĩra maita maingĩ mũno tondũ mawĩra maya nĩ marabatara mahoya maingĩ mũno o toguo Ngai aratũmire kũrĩ we ũguo nĩguo atũtũmaga na no hena kũndũ kũngĩ gũtũma tũima gũkũ nĩgetha tũkarute wĩra wake tondũ ũguo nĩguo mwathani atwĩtire twĩkage tũgathiĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ tũgatiga twamĩcenjeria rĩu ithe ndwakĩona nĩ wakĩgĩa kamũciĩ na ithuĩ twarĩkĩrĩria gũkũ ithuĩ no gũthiĩ tũthiaga tũgathiĩ kũruta wĩra kũndũ kũngĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa mwathani na Ngai akamũrathimaga mũno tũhoere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩ wega mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tũka mbere yaku Ngai rũciinĩ rwega mũthamaki Ngai wa muoyo awa mũthingu nĩ ndagĩkũria Ngai ndungata ici ciaku mwathani ũcigitagĩra na ũciheragĩria maũru mothe mwathani ona ngoma ngĩratha atĩa mwathani Ngai witũ ndangĩhota kũgĩa hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo magĩthiĩ ng'endo ciao na mathiaga na ngari mwathani magitagĩra mĩtino na mogwati mwathani ona maheragĩria maũru mothe mwathani na kũrĩa ngoma aregatha mwathani ndamũkomithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona nĩ mũthamaki Ngai witũ wĩtĩkĩre mwathani andũ aya mwathani ũmarathime na indo ciothe mũthamaki na kĩrĩa gĩothe marĩagaga mwathani ũkamahe mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro mũthamaki wa thamaki we ũkoragwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thamaki na ndũrĩ hĩndĩ umaga ho mwathani nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ ũrĩ na hinya na ũrĩ na ũhoti Jehova nĩ nguonete mwathani na ngona ndungata ciaku iria watũmĩte mũthamaki maheage hinya na maheage thayũ mũthamaki ona kwao mĩciĩ mwathani magĩthiĩ mwathani makonaga gĩa kũhe andũ ao mwathani na makonaga gĩa gũtigia mĩhuko yao Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya guo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Baba ndahoya na ndacokia ngatho amen amen gũtigana tarĩ na Afrika. Thank you very much. Tũcokerie ngatho cia mwanya mũno ũratwamũkĩra imwe kwa imwe kumagia gũkũ nĩ Matu Jimmy gũkũ nĩkuo Saimo atũtindagia toka kuona mĩgũnda nĩwe wagĩũka na tai gũkũ anjĩrie ti hanene na bara although is not by the way hotihanene na bara
ni handu hega ningi mugunda riu andu mararigwo murimi oka na tairi nete okagweka. Yes, thank you. Karibu sana twakunyita ugeni guku ni gwa Terrain Africa. Guku ni kuo simu mendagia migunda. Simo mukihana atia? Ni tutina kaulu. Tutikiri o guku ground. Na igo turehere CEO. Ni kuhofaniria. Ahofaniria njira kiroko njira kuri andu mamutuma. Anda murango o ndi available. Njaga migunda-ini njimi. Akiheitha na ni akinya. No amweterora ndi mwetagirira. Otiboneki na ki ndo wake understand wira wake toru ni Jimmy ni hotete kudina mafundi ri ni ne joya moko iguru ni wira ucio ruta ndingiruta Daudi mwa mbere akihurira kuma kindu thaige ndirie wigitangera twi wira-ini mana micemania ngi hau kadhaa na ni udebanga ngetha gitukore. Thank you, karibu sana Jimmy. Asante sana. Guku nikuo tukana Saimo ndaka na muno ni kuona guku gwetagwo Barista Garden. Barista twirega kwendia mugunda kwanja phase 1 turikitie yothe haha na riu tuna Barista Garden phase 2 ina haria kianda. Ndio niki Saimo nda tuna boto geithie wambere njokite guku thengio muno geithie customers othe at Terrain Africa na ndagweta go deliberate tondu customers akire gitumite njuke guku ni tondu wa customers at Terrain no ni marokire Promito of course na erorerio the tafarire no ya gwa Karanja ndronia ni rakinyirie matatu ma 10 na matatu ma 11 thiete muno araturite matatu ma 10 ta Kanyari andira bwatha ni kwenda gukirio ndronia ni aruga thiete muno nie Facebook na ni erekeire matatu ma 10 ma Kanyari njukite guku tondu kwi customers aitu marenda tumakire guku na riu ni ndiu mugunda uyu riu riria customer ariha ahingura kure gwitu construction account ni tuthia site visit na riu ni marendaga njuke ndionere riu ndiramenya riu mundu uri unginyonia mugunda ucio kuri uri no CEO we mwenyewe wa Terrain Africa nigetha ngione mugunda uri ukihana nyone niku nyone kiu marenda twake kihana atia atukie details icio ingi nikio kuigwa ngigwetha nigetha unyonie Barista Gardens it's a phase 1 juke nyoni uri hana kana customers yeri marenda gwaka mugunda kwina customer uko marenda mumakire marenda tumakire riu ndakira mwene mugunda ri ni ukiatuonie agiokia gituonie mugunda ukiriku na uri ukihana na agitwirio uri ukihana guku tiri uhana atia ni kundu kuraga kuhana atia ningi riu taru nuona ndahota kwimenyera barabara igana atia uguo ndiramenya tukire materials haha ti hanene ha kuingiria cukuru ni ndaciona oro haha tia kuingiria ha kurehe material kuma ha kurehe one go mutwara no ndikarugano ndikahistory kani ndikuhe gake tikwenda tikwenda yes riu ino no wakiona Simon no wakinyita CEO ni guku nenda gwakira customers guku ta mutariri ugwiga mutari horo ingi mugunda na murori wako ni wega tukurike ni twakurie mugunda wa Barista Garden ati kwina andu mambite kwirigana twikuoni hara kwina andu mambite kwiriga broti ciao na number 2 tugikwira kwina andu mekwenda kwambiria gwaka na nikio tukana CEO wa Promito thiini wa gikaro giki nigetha customers ake amenye haria megwakirwo na hote gwika maundu maria mangi mothe we oka site visit na we woka on behalf ya clients yake na we woka kumuonia mugunda na ni ndoka guthukuma so tuthiite oro kahora thiite oro ndire no horo mutari horo wigi mugunda uyu CEO mugunda uyu wa company ya Terrain Africa tutinagia 50 by 100 although twage ku submit document kuri we ni gukihota gwika atia kuona title na kuona uria tukoragwo tutinagetie migunda itu maita maingi tugicariria customer aitu mugunda ni tu consider gatiri muno ni undu wa miakire mugunda uyu wa Barista tiri waguo ni watukanite mwena wa rugongo twina uyu wa Maram a bit of Maram iguru wenje jari ugakora red swim na area no amatu maita maingi niguo ikoragwo ihana but ni twakenire muno mugunda uyu tondu kuingi kwaguo na no amenya ithuĩ gwaka twendaga Maram kana red soil uguo ti njũru na hanini hau ni turoraga ithabu riu tondu maingi aria maroka gwaka guku ri no nginya wake tiri uyu maita maingi ri wa Barista ri ni mwega muno na kurima na gwaka ni tondu mundu uria arakenda kurima ri ndi to akirima hanini nekete na gwaka so ni tukenete muno ndu wa mugunda uyu tutinagitie muigana wa 50 by 100 ndi ndimeraga muno iwanje cia 50 by 100 itiko na challenge ya gwaka
koguo niguo tutinangitie okay 50 by 100 50 by 100 okay okay tucia gukore freehold okay on freehold na wagatiri ni both maram na red soil koguo mundu no arime no ake rithu tukite muno ni ndwagwa koguo ni turamenya wega ati gutigiko kwina thina wa miako na kigiothe customers yakwa manjire mena nginyagia title ni murikanitie nao uguo ni complete uguo no twambiriria gwaka at any given time security hana atia security guku ikoragwo i paramount so ndona cukuru ci ha maundu mothe ma thirikari me ha tukingira magoka guku ungira mugunda uyu witu ri ni tukoragwo na security area aguikaria okay niki gitumaga tuge wikario nona wina matawa tutingiukiuga ati tukumaiga uguo tuge security ni njega na thitima na cuma iria tukigithitie guku so nikio twoptire kuiga security ithue aithue kiumbe nitukoragwo na security eri umwe wa muthenya umwe wa utuku na njira ni wega kuranira mugura ni wirigitwo na electric fence na wina kihingo kiega ni kundu kwega uti mundu ngikake ungiingira uguo na material citu tutikaigwe twina thina tugiaka guku na ki okay riu tuhe kama ita material cianyu ri ana makumurorera but I'm hopefully tariu andu aringi maturigagira guku aria moka wakira aria mambiriirie tariu ngirwa mugunda uri ari kure mundu ambiriirie ndona haria andu mairigite kuria matigago indo ciao guku okay wena uturire ke tuge okora matikumitie muno mundu we mwena uria turi matimukumie muno ndigukenda kuga kuria kwa ngugi ndungigitiga matirio uti mundu hutagia kindu kia thank you ngwenda kumuria ciuria ta ithatu okay you are right understand atiriri hi indo icio ingikora tungiona andu ene ndona guku kuri andu aingi muno makite materials ciao marutaga ku no koro wea wana twi haha turiri masinga irio haha masinga irio haha ku kuri andu mararuta kagoto ku kuri andu mararuta mahiga na bado kurehe material haha kuma haha ndaruguri ni hakuhi muno na ni makenaga muno makirehe mwena uyu gutukoragwo na iria toro iria aguthima weight wa ngari guti andu macemanagia nao koguo ni makenaga no ku deliver direct na no arehe mahiga abate na muthanga na no urehe mahiga na muthanga uguo na tukinegotiate na andu aria mara supply no tumere ukirehe mahiga ulicoka na muthanga ukacoka na muthanga aikohe na mundu ungi agu supply ra kundu kuria kungi tariu ri nyumba cia kukihura plaster ri muthanga uria wiragwo ni number 1 muthanga wa matu okay niguo ukorwo wi mwega muno niguo ukorwo wi mwega muno no akiona riu wi guku we ukuhiriirie muno ndina kiuria gia keri ona korwo kiu ni njune gicoketie guku gutiri kindu gitangiakwo tondu ti regulated ni gated no ti regulated uguo tari for instance kuri mundu umurenda gwaka kanyumba kanini ga site house ucio ni wake comfortably no ona mundu urenda kwambatia a mansion yokiria ngienda gwika ati ndina ndungi area no yoikaine na ki ta cash crop yayo guku ri mwena wa matu maita maingi cash crop ya guku ri Kenya benjuge atiriri wendio wa muthanga ri ni mawoyaga wi cash crop tondu cash crop ni kindu kiria we wendagia wone mbeca koguo ni mendagia muno muthanga mwena uyu no kiria kiendagio muno gigia kuria na gia kunyua ni maembe na macungwa maria metagwo tumacungwa twetu ni twetagwo atia tuthandara ni kuri we ni kuri maembe metagwo tomi ayu awea ni kuri maembe metagwo tomi ni kuri ni gukwira metagwo tomi tukwenda kumona mwiroreri confirm tutu tungeruga ni tuthandara tuthandara turia twaya yero ni tuturia tutugui na maembe uguo ni takuo guku nakuo no kundu very rich tiri wakwa ngiko kwina indo icio mugunda haria uria wirigite ri ahandite kinya mikorofia akahanda maembe akahanda hivi tunyamu tutuga ni kwega muno tiri wa guku ni mwega na riera ungirora ni ithaa ririku na riera riria rikuo ri ni akwa ni kundu kwega tondu ndakuri uguo tondu riri some of these customers riu aria matuikite ituna mararia kure ni makanjira tathio turore ona niki mundu angikira kou koguo ndukunjuragia aikaria guku mateithikaga ate ndirathi menya irie twi fact finding so kia ciuria keri ndakwira kindu gitagwo macungwa ni mandu wega riu nirikitie kumenya atiriri andu ni macenjetie urimi wa mburi iria cia kuria cia tucietaga cia woria makarehe ngoima
ni undu wa riera guku. Okay. Oy turakira kanyumba kanini ri in fact arenda kuiga mburi nikio arenda ga site house then acoke ige mburi atiriria ari guku akone ta December kana ni kiaga kanyamu ari kiriaga koima irandu wega muno guku. Okay. No ari kiciuria ciothe ni ndaigua ta da I think ino tuna ari phase 1 and broti ciothe ni thirite guku. Phase 2 ni tutigetie broti nini Jimmy tondu maita maingĩ ona no nyende kani kamwe we guku ni ukuya kamwe na no ngugutwara handu nende hago kuria kwa Promito nende hago ni ndaigire ndimateithie mateithia hiyo ngugutwara handu hangi ngunia handu twinaho. Uyo wa mbere uyu ni muthiru phase 1 ni thiru. Okay, phase 2 niguo rauga niguo ingiona kindu niho tutigetie broti ta 8 hau. Okay. Okay. So broti mundu angenda broti kwa ngika atia na ihenya maturagira thimo na maita maingi Jimmy hana otawe heanaga yakwa. Okay. 713 64 22 21 iyo niyo yakwa. No ta riu twishu-ini ri kuri mundu ngituona ende gutugurira na ndiriho ni heanaga ya office ni 784 355 161 magikwa matihuragire ni. Thank you. Uguo niguo kuri kire ingenda kuga ri ona ko ngukite ni undu wa customers yeri na ningwenda kuona na kuku ngiri ona ngicemania na angi mekwenda gwaka ri o riu tue guku site ino matwire o riu to ni tuguko tugika kaundu guku ri. By the way ni ndaririkana na ngugikiuria gituritio hena murata witu witagwo Ngerusha akorwo kuri Saudia manjuragia atiriri kai mutaturagiria Jimmy ni nyumba ya muigana uriku tungiaka the moment ya kwira Saudia ri ni uramenya income yake ndikiri iguru muno hari ungi uyu wi plot cia number 1 ni arenda kanyumba takale turakira kamuigua kabesha nini riu ni ona no wega ndari kunyita ciuri icio ni ukumacokeria haha nigetha no maigue me comfortable. Tari mundu te kwenda maundu manene muno ri no tumwakire kanyumba takaria kanjuki ni koikaine muno ni taka bed sitter na ni taka 1 bedroom tondu kena ha gukoma kena ga sitting area kanini kena ga kitchen na kena bafu yako na kioro thiini iri mundu ungienda kuga ati ni ndirenda gugacoka nduike ni ngakombora kari below 1 million ndirakwira nyumba cia below around 1 million kuri gaka kangi nako turakira kamuigwa ona korea kamuigwa twa minene hirie kidogo ni undu wa maundu maria twaririe na andu a mucii ku kidogo tuki understand no iri origin oroyo no gike mathafu mariri taruka nyumba ka 1.5 ri nyenda atuike mathafu macio ri taruta thimu iria turakuheire twa iki atia tathie kakiritaine ni umenye tara kakirite iho oya 1.5 ke we kire atia 1.5 ri ino ri ino ni tubu twasium ndo no kiyo ona no kihurire andu aitu kurio mere tugwikire BQ yake 1.5 ni kingiruta ri kwagerekana 1.5 ri ugera 30% ri ni mana ma 50 ugwe ithuiri ta Promito ri ni tugugwethera difference yewege milioni 1 na ngiri 50 ino ri ni tuge ni ukwenda kurihana miaka takite 5 iyo ri ino itigarite 10-15 ino ri umirihe na 60 months okay 60 months kadimishokere 60 months so tukuhe milioni wewe the 450 then na ithu tuke haha tueyo tume divide na mieri 60 alright urire ha ngiri 17 na 500 ungiongerera ka interest gaituri hau ri ni mbeca ungihota na uri ni kanyumba ni tuge ni ngiri ona kana ngiri 25 this is affordable ni mbeca ri ungirihaga non ni gwaku na ni kuora ikara koguo no talent ile urariha 1 bedroom na iro exactly you're very right le were magiko magurite mugunda guku ri na kwi mundu ungienda takau ri akorwo ni acokaniriria ringi 450 ri na ni to nginyagia korwo hamwe etago no amikire okahora ri 450 ri ici 1050 ri riu ni tukumuteithiriria milioni 1 ithu tukumuteithiriria na riu taito no ona turamenya wega riu due diligence ni huthu tondu agurite mugunda kuri andu tuwi uguo ni turamenya hatiri na ngajoro na hanini na tumwakire na tumutigire nake arihage ngiri 17,500 ciongererwo interest cioke 20 kindu ni cio aririhaga ri already aina kamucie gake yes thank you gucia uguo niguo tugwika wa mbere thank you Jimmy tondu agwitikira kuona site ino nawe brot cio tigarite hore Simon nigetha uge na kugia na brot cio nigetha 0713 64 22 21 wani hamwe nake nigetha wigire na brot tukurete Jimmy site no tutikwenda guku
athie tarero mugundira twina guombo rwitagwo Miami 001 we ha onete na ngenda kuriririo ro uguo etondu Miami toi kuria Florida no reke tukione eno neke tuthie tuone mugunda ucio nigetha at least murori yake na variety heno ndungera kwenda kuongerera migunda eno ri mundu guku tuliri turendia 300 okay wagura na installment tugakwenderia 350,000 mieri 6 na ntwacokire turuga atiriri aria othe mariguraga broti inya kaci ni turi mairigagira na chain link na tugekira mugunda wake gate teno no tugakuhuthiria tariu ithuĩ na mbudare to tukwenda kuiga mburi ri tandu ta icio mauga itigarite ri tukwenda kuoya broti ta ki ta inyanya to tukwenda ike imwe ithuĩ tugwikirwo atia ona inyu tukumuirigira oguo wothe ni ugutuirigira ni ugutwikirira mburi ta igire ku icio nacio no nginya ngakuhe mburi igire wakiona irio rakiuragira mburi ni cioneka tuthi tuone ucio nge match rigo ku nikuo Jimmy ino niyo itagwo Miami kuringana na umite ku mundu wa gaturira ngimita Miami ni Miami atiriri tondu tukugite urio ngi irio anga tukuoya niguo mwega uyu uri ni mugunda wigite wega muno by the way ino niyo project ira turendi ihinda riri no muhiki ura wiriko akire ni muhiki ura wiriko ona tugeretie muno twina 2 weeks ago 2 weeks ago yeze uyu anga niguo tukwenda uyu uri uyu ndona tari gutu nona ni muhiki ni mugunda muthaka ni kundu kwaraganu wega very beautiful na ni kundu guthondekete jirani wako akoragwo ari mugithi mutaririe mugunda uyu ikarite atia haya reke gutaririe anu wega twire murori twakinya kundu gitagwo Miami Coast tukwite ni tuguka guku twina CEO wa Train Africa na twina CEO wa Promito thiini wa gikaro giki turamutwara nigetha one project ciothe cia Train Africa iria kwota kuona kahinda gaka mutaririe mugunda uyu ikarite atia mugunda uyu ri mwena ni ithero kandi ruguru mukawa wa Miami we haha ungithii kuria Florida kuria anjiraga athomeire mwamwitaga Miami no riu tondu mutangathi witu na mumemerekia no agaturire agitura ritwa riu ni Miami tukiwa tutigugikania nake nigu twitaga ungira kuma kuria guthi tuma fara murimo ni uri marungo iri uri marungo na gutie mundu tari uguruki wake ni guthi gutathibagwo twina macukuru twacemania na aruto matiragituhituko kwina andu aingi na ndrona rigicĩirio haha nĩ mĩciĩ karĩ haitonga handũ haha mũgũnda ũyũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ rĩrĩa tuokire rĩ arĩa matwendeirie mũgũnda ũyũ rĩ nĩ marĩ nĩ dynasty cia gũkũ no ngĩakora mũgũnda ũrenderio nĩ dynasty nĩ kuonania ũtonga wothe warĩ kũ ũngĩrora harĩa rĩ ũrĩa nĩ jirani wakĩte nyũmba ndakĩona tũmĩciĩ tũrĩa tuothe tũirigĩire haha nĩ ndĩrona tondũ meiguĩte ĩni kiria mekire ati mundu hana mutangathi ara andu mena maundu mao ndio mena maundu manene na njiraga mundu ngienda kumenya handu hena itonga ri undu wa mbere barabara uraihu wa barabara na gutinio ri kuonagia andu acio ti grid mugunda uyu witu rigicĩirio ni bara inya cia thirikari mwena uyu mita kenda nona au ni hakwira atiriri ni handu hega haha nĩ handũ hathaka mũno ũngĩacoka ũkore handũ thitima na maĩ ti gũthĩnĩka wa kerĩ ndacoka ndahenda tondũ rĩrĩ heiga igũrũ ũguo hena view ya area ĩno tarĩu ndĩra imagine ndũ ithuĩ nĩ gwaka twakaga tarĩu mũndũ agĩaka ka flat roof haha rĩ ndakĩona ta nguona macinga yothe kĩndaruma yothe haha wĩna view thaka mũno haha nĩ gũkũ nĩ gwatura flat roof na nĩkĩo ũraigua kinya rĩera rĩa haha rĩ hena breeze ĩho ũngĩrora mũno na nĩ ndĩraga eroreri kĩrĩa marĩraga magaconsider ona ũngĩũka wĩ wika wone mũndũ wa itũra akũriĩte hapa naweza pata shosho wa miaka 100 kwenda juu wambe ũmenye rĩera rĩu nĩ rĩega Marita nĩ maũndũ mangĩ rĩu no honeke mũndũ mũkũrũ ũyũ nĩ kuonania ndathumburwo nĩ rĩera ningĩ ndinacemania na mũrĩu gũkũ njohi gũtirĩ gũkũ itũra rĩrĩ ũguo nĩ andũ manyuagĩra Heineken hwaĩ-inĩ igĩrĩ tu cia kũhinga wĩra wa njohi ndikĩũĩ mũno tarĩu nĩ kuona gwitũ tondũ rĩu nĩ twĩkĩre kamũigua anyuaga sio nĩ mũbarozi kũu nĩ kwa barozi anyuaga kaviena nayo nĩ ĩkĩrokagĩrwo nĩ ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũnyue Heineken gũkũ nĩ kũndũ kwega is a very beautiful wĩna ngũrani kidogo nĩ ũrona gũkuona andũ nĩ mathere rĩu rĩ nĩgetha ũmenye nĩ ndenda gũkũ rĩ nĩ ngũkũhe kaoba
tiga ithuĩ-rĩ mũndũ ũrĩa ũkuga nĩ agwaka arĩ wa mbere gũkũ-rĩ ithuĩ ta Promito tũkamũhe 100,000 ũrĩa ũkuga nĩ agwaka gũkũ 100,000 thiĩ ngĩnũtagi ũrĩa ũkauga ũigua kũria matirĩ cingĩingĩria atĩa ũcio kana atwĩre ũguo ũcio no angĩre kũirigĩrwo kana gwakĩrwo whichever the case Sara witũ na ngũrĩte iwanja inya ũcio-rĩ rĩu ndũmwĩre nĩerwo eheke na ihenya mũno moke make gũkũ Joy witũ nĩ tũrĩ my sister wĩtagwo Joy tũĩ watwĩra ũguo nĩ aikaraga kũrĩa America o rĩrĩa agweta America rĩ ona nĩ witũ na tutagĩtainwo andũ othe America na ithuothe na my sister ũngĩ wĩtagwo Wambui aikaraga Boston yerĩ no Wambui witũ nĩ athamire athi kũrĩa New Jersey ndĩrĩ na Ibrahim wambĩte kuga mũtumia wake nĩ mwarĩ wa nyina rĩu rĩ no tuge atĩrĩrĩ no tuge anyita we Jimmy ũrĩa ndatiga no horo ũcio ndĩrenda kwendia broti niĩ tuge mwĩrana nĩ tuoka kumia mikot twĩna cia 50 by 100 nĩ kũndũ kwega tũgo Jimmy Origa nĩ kũndũ barabara cithondeketwo wega nĩ kũndũ kũigananu wega kwĩna barabara kwĩna thitima maĩ no mona harĩa Jimmy me harĩ ũguo kũmũno kũingĩria maĩ na cia ici tũrendia mbeca cigana Jimmy iwanja ici tondũ ngũgĩ nĩ ũrĩa tũrendia rĩ wagũra kaci nĩ 350 we ũngĩhota kũrĩha ta tuge Buda rĩ tũmũhe mĩeri 3 rĩ arĩhe rĩ Buda na ũngĩ na ngũgĩ nĩ 380 acio matingĩona mbeca kaci nĩ njũĩ nake ũngĩ rĩu ta ũtangĩona mbeca icio cia mĩeri 3 rĩ no na Buda rĩu tũkũmenderia 380 nĩ twabatigithũkania na Joyce witũ na Kate tondũ Joyce nĩ rĩ mbeca acio kaci twacoka tũkauga atĩrĩrĩ ngũgĩ aruti akia kamera rĩ nĩ njũĩ ndamarĩhaga wega nĩ tũngĩmahe mĩeri 6 makorwo marĩkia tũkamarĩhia 420,000 yes nĩwe marĩhaga nĩ 420 mũndũ wa mĩeri 3 nĩ 380 andũ a kaci 50 na wagũra iwanja inya kaci tũgakũirigĩra na chain link no atwĩre atĩrĩrĩ reke njĩke quotation yakwa ya mbeca icio mũkanengera Jimmy niĩ ngwenda perimeter wall ithuĩ tũtikoragwo na thĩna kũrĩa ũgũtwĩra mbeca icio tũtware nĩkuo twĩke that's very nice ũcio nĩ ũndũ mwega mũno ndakwenda mũno ĩno nĩ ndamĩenda mũno ona tondũ ngugĩte harĩa kĩanda ithuĩ reke tũkoma gũkũ nĩ kwega nĩ kũndũ kwega gũkũ nĩ matu town ũramenera ũrĩa haha ndĩ ũmenyaga handũ ũrĩa haha no kamenya nĩho town tondũ nĩho cukuru ona flow ya andũ nĩ gũgũteithĩrĩria this is very nice congratulations stay in Africa na ngũcagũra mĩgũnda ona kĩreke ngiũke tũtimenyaga ũrĩa gũrathiĩ na kũrĩa nĩ hĩndĩ twamenya kũrĩa ũhoro ũtigarĩ gũkũ this is very nice good ya para materials na maĩ indo icio nĩcio tũrona tĩri naguo nĩ mwega reke ndĩkie na rĩrĩ ngũgĩ kwĩra Jimmy atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio ũrĩa wĩikarĩte wega rĩ nĩ ũndũ wa bara inya rĩ ona ithuĩ tũkĩũtinangia twaugire o mũndũ kĩwanja ta rĩu number 1 rĩ barabara nĩ yake neno ũcio wĩ thutha wake rĩ ena bara o mũndũ ena bara yake rĩu no ũngĩũka gũita material ũrĩitaga o ha mũndũ gũtirĩ atĩ ũrĩa tũgaga iwanja igĩrĩ bara ingĩrĩra o haku ũrĩa wĩikarĩte wega which is very good congratulations thank you oguo tũraiga ũrathimo 0713642221 na no hore 0794355161 ũgĩe na broti yaku take advantage of the season ino nĩcio broti tũrenda nĩgetha o tũguo werũ arĩa mekũra gũkũ ko nĩ kwenda gwaka wa mbere Promito nĩ mekũrũgama hamwe nawe to ũkĩte gũkuonia mĩgũnda nĩgetha wĩtĩkĩre gũtake advantage of the season na Jimmy wakĩra nĩ kũndũ kwega na cio nĩ tũiga nĩ kũndũ kwega nawe tĩkĩra gũtake advantage na nĩ njũĩ nĩ kũgĩa na mũciĩ waku tũgacokia ngatho thank you